Kaunti-inĩ ya Kajiado minyamarĩko mĩingĩ ĩrĩa itũngagia atumia na airĩtu no iratwarithio na mbere na mũno kũrĩ matũũra-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ ma ũkabi-inĩ. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro, gũkũrĩkanĩte atĩ airĩtu aingĩ no marathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte arĩ nĩ hamwe na ihiko cia kĩahinya, nda cia tene gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Wengi wasichana ambao tunawachukua unapata wengine wamepitia early marriages, wameoleka mapema, wengine hata ni family abuse ambayo wanapitia. Kwa mfano kufanyishwa kazi nyingi, wanawachiwa wanyama kwenda kuangalia. So unapata ni changamoto nyingi ambayo hao wasichana wanapitia. Na hizo ndio mambo ambayo tunajaribu kama organization kuisolve na kufanya kwamba tunawasaidia wasichana ili waweze kuwa sawa. Amwe a airĩtu aya magĩkua ng'ano nditũ ngoro-inĩ ciao magĩte wa kwarĩria ndeto ĩrĩa matarĩirie no mende kũhĩmbĩrio rĩngĩ na kũheo wendo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ. The girls are going through a lot of trauma. Some of them they can't really share their story, but some of them are going through a lot of trauma. Some of them they were raped. Some of them they wanted to be married by old men. So for me, actually, girls empowerment is where that is a safe home. They feel safe, loved. Harĩ maya mothe, anyiti itemi aya makiuga harĩ bata kũnyitĩrĩra airĩtu mũno arĩa matũngĩtio mĩnyamarĩko ĩno nĩguo kũmariũkĩria mwĩhoko. Nĩ tuonete progress njega nĩ ũndũ nĩ kũrĩ ciana ciumĩte program ũyũ tũgaci sponsor nginya universities na iria ingĩ gathoma vocational training. Koguo mũirĩtu ũcio agakorwo na chance ĩngĩ ya mũtũrĩre ĩrĩa mũndũ no one ta mwana ũcio ũtangĩtuĩka atarĩ bata, no kũgerera kensori nĩ tuonete mũirĩtu ona amĩkĩte mistake ĩyo nĩ maracoka na magatuĩka andũ a bata mũno makĩria ona gũkĩra acio angĩ tondũ nĩ mathomete na makagerera process ĩyo maka appreciate opportunity ya kũheo gĩthomo. Because we cannot eliminate everything or every problem, but I guess it's what do we do to mitigate those challenges. And I think for me the call to action is if you're in the community and you can be able to spare anything, it might seem little to you, but it might be the difference between someone having a meal or going to school. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a kũninwo kwa ngero ici matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie.